ũngĩtũũria mũndũ muoyo ũngĩtũũria mũndũ muoyo to mũgate wiki ũngĩtũũria mũndũ muoyo ĩndĩ kiugo kĩrĩa kiumĩte kanua-inĩ ka Ngai nyitanagĩra na Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga tondu guo ranyona haha ngutiga ndarekereria maguta magukuohora kioho-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakio. Bwana Yesu asifiwe. Mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television akĩenjera kiugo kĩa Ngai ona ũtaũku wakĩo tabarĩra-inĩ ya kwenjera kiugo o mũthenya mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television USA, a place of acknowledgement. Haleluya. Mũndũ wothe aranjigua arohingũrwo nĩ Ngai kwaragĩrio nĩwe na iroto na cioneki na gũkũũrana mũgambo wa Ngai rĩrĩa ũraria nĩgetha tũhote gũtwarana na Ngai mwaka ũyũ. Kwenjera kiugo. Unatawala, amen, haleluya. Unatawala, amen, haleluya. Wewe watosha, amen, haleluya. Wewe watosha, amen, haleluya. Uinuriwe, amen, haleluya. Uinuriwe, amen, haleluya. Mwathani witũ agocwo. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Pacific Waves TV. Na ni ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ mwathani na nĩ mũikaria wa ngoro yakwa. Nĩ ngenagio nĩ wendo ũrĩa nyendete naguo kũnjarahũraga rũcinĩ, kũhe thayũ ona makĩria kũhe platform gũkũ kwa Pacific Waves nĩgetha ngũrehagĩre kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa tabarĩra ĩtagwo kwenjera kiugo. Mwathani agocwo. Tarikĩria kiugo kĩu kwenjera kiugo nĩ gũkũhe ũhoro ũrĩa ũtangĩigua kũndũ kũngĩ o ũguo. Mwathani agocwo. Na rĩu ndĩna kiugo kĩngĩ kĩa ũmũthĩ tũgũkĩona thĩinĩ ibuku rĩa 1 Samuel 17 tũgũthoma mũrahari wa 8 nginya wa 11 na nĩ tũgũthoma nayo ĩkĩrũgama ĩkĩanĩrĩra ĩkĩra itungati cia ita cia Isiraeli atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte mume kwanyu mũgoka gũthaba ita yanyu gũkũ? Atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte mume kwanyu mũgoka githĩ niĩ ndikĩrĩ Mũfilisti na inyuĩ githĩ mũtikĩrĩ ndungata cia Saũlũ? Wĩthurĩrei mũndũ ũmwe wanyu aikũrũke oke harĩ niĩ, nake ahota kũhũrana na niĩ na anjũrage-rĩ, tũgĩtuĩke ndungata cianyu. Na wona ndamũhota ndĩmũrage, nĩ mũgũtuĩka ndungata citũ mũtũtungatĩre. Mũfilisti ũcio akiuga atĩrĩ, nĩ ndĩmũnyararithia inyuĩ itungati cia Isiraeli ũmũthĩ, mũtikĩhe mũndũ ũmwe tũhũrane nake. Nake Saũlũ na Isiraeli othe maigua ciugo cia Mũfilisti ũcio makĩmaka magĩtigĩra mũno. Reke tũhoe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Mwathani, nĩ tawa ũrĩa ũmũrĩkagĩra magũrũ maitũ. Arĩria ngoro ya mũthikĩrĩria na mwĩroreri na nĩgetha atuĩke wa kũrathimwo. Hũthĩra ta mũtũrirũ waku Ngai. Roho Mũtheru wa Ngai ũkawarĩrie ngoro cia andũ aku na ithuĩ tũkũgoce na tũgũtĩe. Nĩ ndakwambararia mũno makĩria Jehova, nĩ kũmenya ũrĩa wĩigua ũgeka na ũkahota. Ndacokia ngatho tondũ nĩ wanjigua. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo ndahoya na ndetĩkia. Amen. Nĩ agocwo. Ũmũthĩ-rĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa how to fight the spirit of Goliath. Mwathani agocwo. Na njoke ngũrie atĩrĩrĩ, kana twĩyũrie atĩrĩrĩ, what is the spirit of Goliath? Goliath no thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ wa Ngai, tondũ kiugo gĩkĩ tũheagwo-rĩ, tũheagwo gĩtũrute, tũheagwo gĩtuonererie. Kiugo kĩrĩa tũheagwo kĩa Ngai tũheagwo gĩtũhe guidelines. Rĩu koguo rĩrĩa tũgũthoma ũhoro wa Goliath-rĩ, ũgoka in a physical life ũkeyũria atĩrĩ, who is Goliath? Goliath-rĩ nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩambararĩtie mũtũrĩre-inĩ waku kina kama ngome, stronghold.
kindu kiria wiguaga kamaka andu aria wiguaga magwetwo gatwikira nda mwathani agoco ithe gutire andu magwetagwo gatwikira nda haleluya ithe tikutire andu mucemanagia nao kaigua ni wa maka nginya kaigua to gucenjia njira ithe gutire andu maturaga matengeranagia nawe nigetha ndugathie wega haleluya ithe gutire andu maturaga mendaga ogwekana angiona menda tukue ucio niwe Goliath wa muturire waku haleluya no riri Goliath ri ndari hinya ni athiraga tondu ono uyu wa mandiko ri ithe ndathirire mwathani agoco na ko njari na mwitio muno no igwa nginya oragia atiriri thiini wa Isiraeli ri kai gutangioneka mundu eyumirie kiugo giki guthoma ngitheka ngona uria ngoma cie mwitio Bwana asifiwe uria citwitiagira aria mathia kwago monaga tari ta mena Ngai munene gutukira andu aria mekaga iundu njuru mona ta mena Ngai munene gutukira haleluya oragia atiriri no ngiyumiria thiini wa Isiraeli ati oke tuhurane nake tondu ni arorete Isiraeli riothe akona hatire mundu ungiyumiria agacoka kaiga atiriri umuthi ni ngumunyarithia ati umuthi inywe Isiraeli aya ni ngumunya uguo niguo ngoma cietiaga uria cikiugaga ati ucio mucio retia naguo no ngunina ucio wira retia naguo no ngunina ucio tungata retia naguo no ngunina Bwana asifiwe aiga atiriri ni ngumunyarithia inywe Isiraeli aya ati no muthi murute mundu umwe okiarwe nani na wona ati wona ndamuhotari ndoraga mundu ucio ri inywe mugutwika ngombo citu uguo niguo ngomendaga enda gututuria twi ngombo ciake mwathani agoco enda gututuria twi ngombo ciake cia mathina enda gututuria twi ati atwike ngombo ci atwike ndungata citu ati na wona mwagituhotari ati na inywe ri na ithuĩ tutwike ndungata cianyu Bwana Yesu asifiwe ndiragoca Ngai wa Daudi ni tondu Daudi ri arithagia tuburi twa ithe turia tutari na kuria turi ati nake akigua kwina undu Saul augite tondu hindi iyo ni Saul niwe wari muthamaki aigite uria ukuraga Mufilisti ucio atwarwo gwake amune muiritu wake amuhikie nake Daudi akiumira ruru agiuka agikora kwina andu aingi muno itari kienda guthenganirirwo mwathani agoco na hindi iria akinyire akiuga atiriri ati ni ekuhurana na Mufilisti ucio na kiugo kia Ngai kiuga kari kahi karuru no ni atiriri ati nginya ario anyina ri na Daudi makiuga atiriri riu uyu ri atigire tuburi nau ati ithe ndona mwikirira uria wake Daudi akiyumiria akiamba agikirwo nguo iria ciekiragwo aria mekuhurana ita akiuga caici ni ndito muno tondu ni atiriri tiruaga na mwiri na thakame turuaga na hinya wa Roho Mutheru wa kuhurana na mbutu cia maroho maria moru mekuria riera-ini haleluya Daudi agiuka na tuiga twake tutano nake Mufilisti uria akiumira kiugo kia Ngai kiugaga atiriri ati Mufilisti ucio riria onire Daudi ri onire kahana kahi akiuria atiriri kai nie ndi ngui ndia ngoro ria ngoma cietiaga ati niguo mundehere kahi gaka turwe nako no he kindu kimwe arigitwo ati thiini wa kahi kau he kindu kia goro muno Bwana Yesu asifiwe we urathikiriria na urandora gwenda gukwira wega ndukana makio ni ngai cia kwanyu ona ngiko ciaragia atia ona ngiko ciugaga atia akorwo wina Ngai thiini waku ndukanetigire kuurutaga wira Ngai iria mahuthagira angikorwo nama ni wihokete Ngai na angikorwo Ngai e thiini waku mwathani agoco ndenda gukwira ndukanetigire Ngai we muhunjia tani wonagwo TV ni nyingi ati aiko ndina Ngai thiini wakwa Filisti no megukua na no mekugwa na no meguthira tondu tutikurwa nao na mwiri na thakame no ni tukurwa nao na hinya wa Roho na maguta ma Ngai Bwana Yesu asifiwe itari githenganirirwo niguo mandiko maraiga thoma Samueli wa mbere yothe 17 itari athenganirirwo ri Daudi ndari maundu maingi ekire
thiini wa tuhiga turia twake tutano tunyoroku twa rũĩ anyitire kamwe tu akihiũria akigũtha Mũfilisti ũrĩa thithi akimũgũithia thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ndoka na ũhoro mwega, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Goliath wa family yanyu ũmũthĩ nĩagwĩte. Ũrĩa ugaga mũgũthikana mwaka o mwaka ũmũthĩ nĩagwĩte. Goliath wa mũtũrĩre waku ũrĩa wĩingĩraga mũthuri waku agakũmena hatarĩ gĩtũmi akanjia gũkũnyarara, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ Goliath wa mũtũrĩre waku ũmũthĩ nĩagwĩte. Haleluya. Goliath wa wĩra waku arĩa maugaga ndũkwenderia hau magatũra mathiaga kwaga magĩka maũndũ moru nĩgetha biacara yaku ndĩgathiĩ na mbere, ndoka na ũhoro mwega wa gũkwĩra atĩrĩrĩ kwĩna maguta. Haleluya. Marĩa marĩ na Daudi. Bwana asifiwe. Na nĩ kahiga kamwe tu. Kiugo kĩa Ngai gĩtiugaga ahũthĩrire tũhiga twĩrĩ, kiugaga ahũthĩrire ihiga rĩmwe tu. Haleluya. Ihiga rĩu rĩmwe rĩkĩgũithia Mũfilisti waiguithĩtie Isiraeli guoya. Haleluya. Aiguithĩtie Isiraeli guoya magetigĩra. Nĩ njũĩ wega haha hena andũ matũra mekũnjĩte tondũ he mũndũ kũu kwanyu kũringana na Ngai iria ahũthagĩra angĩario na ndonaga wa gũcokia, angĩario na ndonaga wa kuga, angĩario na wĩiguaga to gũthiĩ rungu, wĩiguaga to gũthama kũu nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Mũfilisti ũcio athamarire na akĩmera atĩ kũrehwo mũndũ arũe nao atĩ na wona mahota matuĩke ndungata ciao, atĩ Saũlũ na andũ ake magĩgĩtigĩra na makĩmaka. Haleluya. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũmakio nĩ ma-devil worshiper, rĩrĩ ti ihinda rĩa kũmakio nĩ ma-witchcraft, rĩrĩ ti ihinda rĩa kũmakio nĩ old prophets, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya atĩrĩrĩ maguta ma Ngai me thĩinĩ waku na nĩ mekũrũnda Filisti. Haleluya. Na Filisti nĩ mekũgwa, Afilisti a ministry yaku nĩ maragwa. Arĩa maugaga gũtirĩ kũndũ ũrathi, arĩa maugaga ndũthiĩte kũndũ. Bwana asifiwe. Ndiĩ kana ũracemania na andũ arĩa makwĩraga ndũthiĩte kũndũ rĩrĩa wĩrutanĩirie makauga ndũrĩ kũndũ ũthiĩte. Ngwenda gũkwĩra wega atĩrĩrĩ Mũfilisti wa mũtũrĩre waku, Goliath wa mũtũrĩre waku, maũndũ marĩa mothe mararũgamanĩte nawe, ma stronghold mahana Goliath makagiria ũthiĩ mbere, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maragwa na ti kũgwa nĩ gũkua marakua. Haleluya. Nĩ kũrĩ mũrogi ũtũrĩte kwanyu atũire eremereirio arogaga andũ agatigara. Rĩrĩ nĩ ihinda, kwĩna kĩgũtha. Bwana asifiwe. Kwĩna kĩgũtha. Haleluya. Ngai arakĩhiũria rĩa mbere na rĩa kerĩ aramũgũtha thithi amũgũithie thĩ. Haleluya. Kwĩna mũndũ kwanyu ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ ndũgathiĩ wega, thũ ya mũtũrĩre waku we nĩ ũmĩũĩ, mũndũ ũrĩa ũtũraga thingatanĩte nawe we nĩ ũmũũĩ. Ona rĩrĩa ndĩraria ũguo rĩ nĩ aroka maitho-inĩ maku. Ngwenda gũkwĩra wega atĩ Goliath wa mũtũrĩre waku ũmũthĩ ndararara muoyo, ũmũthĩ nĩ aroragwo naguo mũtwe wake nĩ ũraneanwo kwĩ nderi cia rĩera-inĩ. Goliath wa ciana ciaku ũrĩa waugire atĩ gũtirĩ mwana ona ũmwe waku ũkona wega, magĩikĩrio njohi, makĩhurunjanio, magĩtuo tũhũ. Goliath wa ciana ciaku, Goliath wa maũndũ maku ũmũthĩ ndaratigara. Kĩgũtha nĩ kĩhiũria rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ kĩarekererio rĩ nĩ gũkua gũkua, ti kũgwa kũgwa, nĩ gũkua gũkua, nawe wĩtũrĩre na thayũ. Bwana asifiwe. Ũmũthĩ we ũranjigua na ũrathikĩrĩria kũrĩ andũ matũrĩte meyũmĩtie na mahinya na mothamaki mũtũrĩre-inĩ waku nĩgetha ndũkoneke na ndũkaiguĩke, ona nĩgetha ndũgathiĩ mbere. O wambĩrĩria kaũndũ magakagũtha, o wathi to kumĩra magakagũtha. Mũthenya wa ũmũthĩ kĩgũtha nĩ kĩhiũrie rita rĩa mbere na rita rĩa kerĩ na rita rĩa gatatũ. Mũfilisti ũcio nĩ arakua, ti kũgwa nĩ gũkua. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai kiuga Goliath akĩgwa thĩ agĩkua, mũtwe wake ũgĩtinio ũgĩikĩrio nderi cia rĩera-inĩ. Haleluya. Nĩ gũthira kabisa. Mwathani agocwo. Roho wa Goliath ũrehaga guoya. Ndona andũ aya ũrĩa na intimidation. Roho wa Goliath ũrehaga guoya. Guoya ũcio tũrĩte naguo rĩu nĩ wakinya mũico. Goliath nĩ arakua. Hallelujah. Mockery and discouragement. He mocked them.
akimera ati ni hari mundu toguo wiguaga uguo meteaga andu acio uguo matwe they mock us ati akimarumithania na ngai ciao uri andu maturumithanagia na kanitha acio tiga gutura kanitha moe kurukuru acio tiga mahoya maturaga iyo na matigwikaga uria maraiga akimarumithania na ngai ciao no ndamenyaga mwico wake ni muthenya ucio ndenda gukwira gutira makania ucio kumukite na gaku discourage muthe ni mwico wake hallelujah roho wenda go control andu tondu hindi ria mundu ucio ari kou ri ari controller riu hindi ria kwina twirungurwa thamaki wa Goliathu kwi maroho matu controlaga ni tondu ndungithi gwika undu wothe mwega ni makuhingagira njira ni magiragia uhituke makuigaga haria o marenda bwana asifiwe imagine haria marenda ni wikaraga no muthe haria makuigire hau mendaga ngai aramoraga na kweherie bwana asifiwe aramoraga na kweherie hau makuigire amen mendaga urirai nao mendaga witikie ngai ciao ta ciri hinya nie ni njui mundu wothe wahora ndora haha wanakinya handu keyuria ati ngai kai andu aya ngai ciao igikoo na hinya atia ni kuona riu ta haria makinyite ta mangigutoria tia kumaka nduratorio tutirarirai na ngai ciao turarirai na ngai wa matuini bwana Yesu asifiwe umuthi uthamaki wa Goliathu ni wathira muturire-ini waku wi uranjigua oya moko na iguru nguhoere ritwa-ini ria Jesu ni tunyariritwo ni Goliathu uria ogiragia tuthie mbere uria huranaga na ithui irathimo citu na kahurana nginya na maundu maitu ngai witu rogocwo tondu ni atiriri Goliathu ni gukua kwire aguthiro rithi akigwa na agikua magoliathi maya maikaraga magatwarahurira ikuo maya maikaraga magatwarahurira mirimo maya maikaraga magatwarahurira mathina maya maikaraga makenda kuhurunja micii itu maya maikaraga magokirira ciana citu umuthi ni maneanitwo kuri we naguo mutwe wao Jehova ni ukuneana kwi nderi cia riera-ini tondu ngai waria kiugo giaku ni ukibuataga ndarathima mwirorei na muthikiriria itikira gwika wega ngai thengio ni gutukumira roho uyu na ni guturathima rathima Pacific Wave TV na uria mirugamirire na ithu turahunjia kuo turathime ngai witu twike wega tukumire Goliathu na ithu tukugoca ritwa-ini ria Jesu twahoya na twetikia amen mwathani agocwo ni njui ni warathimwo o muthenya ungi to ihinda ta riri shalom ngai akurathime amen to mugate wiki ugituria mundu muoyo indi kiugo kiria kiumite kanua-ini ka ngai nyitanagira na Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga tondu guo ranyona haha gutiga ndarekereria maguta magukuohora kioho-ini kiria wi thiini wakio bwana Yesu asifiwe mutambo-ini wa Pacific Waves Television akienjera kiugo kia ngai ona utauku wakio tabarĩra-ini ya kwenjera kiugo o muthenya mutambo-ini wa Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Hallelujah mundu wothe aranjigua arohingurwo ni ngai kwaragirio niwe na iroto na cioneki na gukurana mugambo wa ngai riria uraria nigetha tuhote gutwarana na ngai mwaka uyu kwenjera kiugo. Unlock your dream of studying in the USA with International Students Consultants, a trusted and registered entity in the Washington state. We specialize in helping students from Africa connect with top-tier universities and colleges across the United States. Why choose us? You see, navigating the journey to studying in the US can be complex, but we make it simple and seamless. Our team of experts provide personalized support to help you every step of the way, from choosing the right school to securing your visa. We offer a range of reputable services, including connecting students with reputable U.S. educational institutions, providing expert advice on college or university selection, assisting with application processes, offering guidance on scholarship and financial aid, supporting students with the visa, application and travel arrangements, and exchange programs. Remember, your American education journey starts here. Let's turn your dreams into reality. Get in touch with us today via WhatsApp message only. Our number is +1 206 657 9476. Or write us an email or log on to our website running on your screen. U.S. International Students Consultants, unlocking your American education opportunity.
watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Pacific